Makihuthira mahiga mathigi hamwe na gucina tairi cia ngari aikari itura riri marurunganite barabara-ini ino ya Kimanga guthii Kahugo-ini iria ni ya kilomita 10 iri ta njira ya kuonania marakara mao ni guthuka gwa barabara ino iria ni gitugi kia ukuria na uthii wa na mbere o hamwe na utwarithia wa mihango ya o muthenya gatundu ya muhuro. Thiko igarurukite gutuika mieri nayo mieri igatuika miaka waikaria magetagirira guthondekerwo barabara ino ni atongoria ao kirigiriro kiria gitari kia hinga makigori magetha mao makoretwo magithukira migunda nayo mihango yao ya o muthenya igatharara ni guthuka gwa barabara ino undu uria uthiite wihiriire makiria hindi ino ya mbura. Muratuona turi anini muno tondu aingi ona monjeire bara ino mwona anake aitu guku aingi ni cionje ni undu wa nduthi cia gukorwo iteguthie wega maundu makagia hinya muno makiria barabara ici yathie thavari muno nginya cenjio kindu vikiviki ona atumia itu ni guku ona ni marahinga guciara tondu mangikinyirwo ni hindi ta ino kurite aigua ni aguthie guciara ona kabakihunire tondu ndangiteithika. Riu tha ici mona citu ira nyumba ni undu wa kugwa na nduthi ciunikangite muno tha ici ona mutumia waku angigia ihu gutuike ni aguciara ungimukua na gatuthi agerere barabara ino kurite angiciarira bara. Aikari aya moigite ni marakaritio ni atongoria ao kuona makoretwo magitumira barabara ino kuhura kambini ciao indi maingira ituro-ini cia wathani makariganirwo na kumakungia wara riu makimahe ciumia igiri mathondeke barabara ino. Aria tuthuraga othe moigaga ni moyaga uigiririkia uguo MCA akoiga barabara ino ti yake riu gwatuika barabara ino ni MP na ma MP macio me bunge magoka gavana nake agoka agioka gavana agioka muthenya ungi agirehe nguku cikiumbuka agaciari kwiru na akiuga Jumatatu yarumirire agakorwo ni agakorwo atongoretie matingatinga Jumatatu ona tutiuka ni ya mwaka uyu rorete tondu ndiri yakinya na tutiuka kana mande iyo yari ya 2030 kana mande iyo ni ya 2040 ni tukwenda no twende tumenye muno atwirite mande igakorwo ya muthenya uriku tondu ithu turi andu arakaru muno ni turi ithu twabe tuthie Kiambu tucoke tuthie kwi minister wa roads Murkomen na tutige maroma mothe tutige maroma itu kuna tutige ni mamenya fiu bara ino ndigikara ugu ringi ni twarega piu. Kuringana na aikari aya uthondekwo gwa barabara ino ni gugutura mieke ya mawira kuri aikari ya Kiambu na kuguciriria igithia na onjoria mwena uyu undu uria gucongiriria gukura gwa bururi na kurehe uthii wa na mbere. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wairima wa Muthoi.